Amokera gelisha kamera wa Kameme TV kwa ino wa umothe. Good evening kuhana atia watinda atia. Ngehoka we sawa na muthenya waku uma mwega onani wakwa uma mwega ndatinda wega na gagicokeria Ngai ngatho. Maretwa ndicenjetie ni wahu wa Kareithi ne ndoka cihandite wega thinashara hetukitire gika o imwe tu na tugukorwo tugitwarana hamwe nawe nginya gicikihande wega thaa imwe cia hwaini thiini wa tabarira ya humuka gaka ni gaturu ka wonjoria tugoka tukaruga maundu maitiganite megemaine na biacara no kamera ngwirete kire muthi ngwenda tukorwo tukiaririria no nyere kwaranĩria hamwe nawe ngimenye uhana atia biacara yaku iragutwara atia maundu makinyite ha na oho nyende gukimenya kana hihi tabarira ira tukoragwo nacio thiini wa tabarira no ya humuka uri ikoretwo igigutwara thiini wa biacara yaku ni iraguteithia niki kiu ungenda twariririe ugutwariria kwetukira Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page ya wahu wa Kareithi rondume na mwena wa WhatsApp na baito hau thi wa gicicio giaku tutumire ndumiriri nigetha tuhote gukorwo tukiaraniria hamwe nawe umuthi gwenda twarie horo wegi muhuri wa biacara no umuthi gwenda twaririe muhuri wa biacara o wothe no ukorwo wi thoko dukaine hihi ne gwetia betagia indo kuma mabũrũri ma nanja kana ukiguraga guku locally wendagia mutumba inyuothe ahuri ya biacara ni nyugenda gukorwo tukiaririria na nikio tuthiete tugakumathira one of the best CEOs thini wa bũrũri witũ wa Kenya ukungũirwo ni wira wake mwega na gakorwo agitugwo na ngerenwa ni ndu wa gukorwo hihi aigiririkite thiini wa wira wake na muno makire thiini wa kambuni yake umuthi tukerirwo ni Mr James Macharia niwe mugeni witu na riria wake muona haha ukamenya okete ni undu waku we muhuri wa biacara uri kiuria o giothe ungikorwo nakio kigemaine biacara haha nigetha akorwo agigucokeria na riu tutakoria marigu tuthi mwe imwe na karibu sana Mr CEO. Karibu sana. Kwa Kameme TV. Yes. Tuge na delete Negenaga muno riria kunjita. Tuke twarie na andu aitu. Okay. Na muno ria maiguaga rugeno. Yes. Na wauga turaria andu aria me biacara-ini. No tucoke ikinya rimwe thutha. Tuongerere ona mundu ena itanya ria kuingira biacara-ini. Hamaritwa makwa oguo watariria njitagwo James Macharia. Na ni CEO wa kambuni egwetwo Top Care Rats Kenya. Na kambuni ya Top Care ngendagia migunda na ngoretwo ndi CEO wa kambuni ino makiria ya miaka 8 riu na ngoretwo kuo ngoretwo ndi CEO kwambia muthenya wa mbere tukiambia kambuni. Kambuni ethe muno wahu twina zero sales koguo ni kuga tutakwendia kindu mweri mugima ngakorwo ndi CEO hindi iyo ngakorwo ndi CEO twigatagatini tukiendia kindu kinini na ngakorwo ndi CEO nginya riu ranketwo ndi the best CEO in Kenya ndi hau riu hari iguru koguo ki biacara-ini ngoretwo ndi level-ini ciothe na nikio wahunjukaga twari ngaria na andu a biacara ngamahe experience ngamahe mwihoko na ngamomiriria na aria marenda kuingira biacara-ini ngamera hena mwihoko na ngamarutara oira koguo twi ha ndeka cigana ona nawe ti nyingi twaranie na andu aya itu ringi uraturora wi mucii ringi wi ona uraturora wi matatu-ini wi thimu-ini bado twi mwena ucio na kiuria giothe ni tugucokia na ndi haha cokie cokie ciuria icio wahu na still tutarane niguo. Asante. Thank you so much. Na nitukenaga riria twakuona witikira gutuhea mathaa maku na ciuria ni nyingi muno tutumirwo andu maiguaga ni wioroka ngakora ciuria nyingi muno makiria na kiria ngwenda twariririe nakio ni mundu CEO akiambiriria mwaka uyu thaici tu mweri wa 7 tukiambiriria mwaka ni ugaga January ni ndenda kuhingura biacara fulani no riu turete kunina mwaka o akiugaga ni wari hingura niki guoya ndari wa mureka akaya guoya ikinya riu ria guthii kuhingura biacara ucio nake aguteithika te mweri wa 7. Okay. Mwaka uyu tigitie kindu tu mieri 5. Yes. Thwa mieri 5 ukorwo ugithira na Mugikuyu augite mbari ya ngeka yakorio tari yeka mbari iyo yatinda ikiuga ni gwika yakorirwo tekete undu na wahu no agwe tohoro wa guoya kuri andu a biacara na muno andu aria marambia na cirugo no nyitaga na andu aria me biacara-ini wahu marenda kwambia undu mweru koguo haha guoya uyu ri tuwa starter mutheri ona andu aria me biacara-ini ona iria nene muno
still no makoragwo na guoya rĩrĩa makwenda ku introduce ũndũ mwerũ kana kwambia ũndũ ũngĩ. Wahunya mbe ngwĩre guoya generally ti mũru ona hanini. Koguo tukidiscuss horo wa guoya twambe tu conclude either to this stage wengi tuge guoya ti mũru. Wahu rĩrĩa ndakĩra haha bara na rĩrĩa ngũkĩraga ndamba ndarora maita maigana ona. Look right. Left. Left again. Ndakĩra. Rĩu okorwo ndiuma na guoya rĩ ingĩoka ngirĩte we nĩ ũrakĩona ndagĩkĩra ũrĩa kũngĩgĩthiĩ. Koguo guoya nĩ ũgũteithagia gũkorwo wĩ cautious. Koguo kĩ biacara-inĩ rĩ mũndũ ũrerorera Kameme TV thaa ici rĩ wĩna guoya rĩ guoya ti mũru nĩ twambe tũrĩkanĩre. No guoya ũyũ wakorwo wĩna guo rĩ ũgũteithia gũkorwo wĩ cautious. Tondũ rĩngĩ wĩna tũbeca ũrenda kwambia biacara guoya ũyũ ũgũteithie. Guoya ũyũ ndoka gũkũnina. Tondũ guoya ũngĩwoya wĩ negative nĩ gũkũnina ũgũkũnina. Wawoya wĩ positive guoya ũcio wĩna guo ũgũkorwo wĩ very cautious. Ndũkĩingĩra biacara-inĩ rĩ nĩ ũgũgũteithia mũno gwĩka research ya kũigana. Tondũ ndakwĩrire biacara-inĩ mũndũ wothe ũkĩingĩra biacara-inĩ atekĩte research biacara ĩno ndĩrahingũra kũ kana nĩ online kana nĩ physical shop ũrenda kũhingũra ũtangĩka maũndũ mau mothe maũndũ mau mothe kuma January twarĩtie mau mothe magũteithio nĩ rĩ na mũndũ ũtarĩ na guoya wahu rĩ ndangĩ succeed biacara-inĩ tondũ agũthiĩ ho na gĩthũri eka maũndũ ũrĩa kwenda afail. Koguo guoya nĩ mwega wa ũhũthĩra in a positive way. Na nĩgetha kuona andũ arĩa me biacara-inĩ cia igũrũ rĩ as far as ũrenda ku introduce product njerũ biacara-inĩ still nĩ ũkoragwo na guoya ũcio ũgũteithie guoya ũyũ gwĩka research njiganu. Nĩgetha weka research njiganu rĩ at least biacara ĩno ũkĩambia rĩ ũkwambia tohotanĩte bado. Good. Kũrĩ ũyũ already watua itua nĩ agũkorwo agĩkĩambĩrĩria nĩ wagĩtua guoya nĩ mwega ũgũteithia guide no ti gũkũgirĩrĩria kũiga biacara ĩyo. Namwe mareciria ũhoro wa biacara iria marenda kũiga ũrakora products iria marenda kwendia nĩ products marabatara go import kana gwĩtia kuma mabũrũri mangĩ probably Turkey, China mabũrũri ta macio. Na rĩu akarigwo atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria rĩ nĩ batiĩ gũkorwo ngĩendia product ndĩretia na bũrũri wa nanja kana no wega kwambĩrĩria na indo iria cironekana locally. Kĩũria kĩega mũno wahu na mũno he mũndũ starter no tũkũhutia he mũndũ ũrĩa wambĩtie biacara. Wĩ mũgeni ũkĩambia biacara kana wĩ mwerũ ũkĩambia biacara nĩ advisable na still no njuge nĩ woni wakwa. Na woni ũyũ nĩ kũringana na experience ĩrĩa ndĩnayo biacara-inĩ. Ũngĩhota ũkĩambia rĩ one ambia na kĩrĩa ambia na commodity ĩrĩa ĩ available. Tondũ ũkĩambia rĩ biacara ĩno rĩ ũrikane we ndũkoretwo for example biacara-inĩ ĩyo koguo no research weka wamenya atĩrĩrĩ iratu no cithi wega koguo ingĩria device atĩrĩrĩ ona ũkĩigua iratu ciumaga China rĩ no ũrenda kwambia biacara na iratu rĩ abotige kwambia na mũrigo wa kũruta China. Tondũ wa make a mistake harĩa ũkĩambia tondũ nĩ ũrona process ĩyo ya kuma kũrĩa ũke ũapproverwo magoti ũrĩhe abotige kwambia biacara na igũrũ ndũkahaice mũtwe wambetie na igũrũ ambia na thĩ. Stairs ũkĩambata rĩ ambia harĩa ĩmwe ũkinye ĩmwe ũigue comfortable ũthiĩ ya kerĩ ũthiĩ ya gatatũ wambatĩte ũguo o we nowe ũkagĩra mũrigo ũrĩa China ũngĩtĩkĩra kwambia ha rĩu haha nĩ ha starters rĩngĩ no njage kwarĩria mũndũ wĩ harĩa igũrũ mũno. Koguo nĩ advisable mũno ona ĩkorwo wĩna capital ĩhana atĩa wambie na product ĩrĩa locally available nĩgetha risk ciaku nĩ wacokia thĩ. Rĩngĩ nĩ ũrekĩte wega research market ya kĩndũ kĩu nĩ ĩgũthi wega no rĩngĩ ndũrekĩte research ya rĩrĩ clearance cithiaga atĩa. Rĩngĩ ndũrekĩte mathabu atĩrĩrĩ kuma mũrigo woka kũruta mũrigo Mombasa gũkaga atĩa. Rĩngĩ he mathabu rĩngĩ he cost ũtatarĩte wega. Koguo nĩ ũndũ wa bata mũno ũkĩambia biacara ingiuga ta rĩu indo ingĩ ona cirutagwo nja wa bũrũri rĩ kũrĩ andũ marendia na wholesale gũkũ. Koguo ũngĩkorwo ũrambia biacara rĩ amba ũmoere amba ũthome kũrĩo ona ikaikara kidogo he biacara-inĩ ĩyo ya rĩngĩ nĩ rite rũracurĩka nayo amba ikaikare ũmenya wĩra ũcio wega ũrĩa ũthiaga. Rĩrĩa ũkaũmenya rĩ na ikaikara rĩ tanga nĩyo ũkambia kwenderia andũ acio a wholesale. Koguo is very advisable mũno wambia biacara wambie thĩ uthome biashara ĩrĩa thiaga. Haya ũndũ ũngĩ wambie biashara
commodity yo ni ukubihota kumiona no huthu ona to nginya uthina kuria nja wa bururi no kuri andu aria marendi na wholesale makwenderia na thogora mwega nigetha nawe uhote kwendia still no ugure nginya indo factory ni direct tari indo nyingi ni irathondekerwo guku suma ndo indo icio iratu no hote nginya kugura na thogora nginya kuria factory na wenderia andu a wholesale koguo ingiuga ambia kindu kiria kuona area nigetha uhote kweherera nginya cost ingi no with time no kahota nginya gukinya hari iguru right hega video dia thikagiriria online Facebook ka muhuri umwe wa biashara urauga kuria maundu mathukite we akoragwo agendia indo kuma bururi wa nanja urauga ta clearance imwe ya container yake yathia 2.5 na riu irugite igathi a whole 3.5 na be arauga riu kuma hari akinya ni atigana na biashara reke ikare tondu mbeca icio ndangikiona ngeuria cio ningi andu aria makoragwo magiteithika tondu kuri o ukoraga ni marona faida na makorwo magiteithia andu aingi gwetia indo kuma bururi wa nanja hihi gucoka guthia atia no rafel hihi maybe prices ici ni ciagituka exaggerated ni muno ni thirikari kana woni waku nike okay oguo ndagweta hau thutha-ini ringi magoti ni mongererekete mwena ucio na nikio ngwendaga kwaria mundu uyu urambia ndakone no nene biashara muno ukiambia ndukambe kuona haria mbere thuonete kahora nigetha rero gakwa na maso nene ri ati ni ukuhota kurehe tondu mirigo no igua gekereho wahu kwambia na njari ithimagwo na area uria igana okoni andeke gathimwo na kilo uria wena murigo munene noguo ukirihaga goro uria wena murigo munini uria wena murigo muritu ni factor nyingi ikoragwo ho no he starter muno ri ni advisable nigetha uhambe weherere maundu marete ndware magoti maria makithia na kiri wamba woere andu aya mararehe na still ri ndimairethirie mundu ungihota kugura kuri andu aya mararehe ri na ugure indo ci nyingi tondu ungigura tu indo tuingi ri thogora ni ucokaga thi na nigetha hota kugura indo ci nyingi ri na ndukandu na commodity nyingi ati no ndu na kina ni wega uhambe worote indo ta igiri no focus nacio wa focus nacio ri mona ngena uci market wega ekuto kumenye wega biu nginya mtandao-ini atiriri undiraga na maguru ma ngari ekuto kumenya wega biu atiriri undiraga na nguo cia ciana ekuto kumenya wega biu atiriri undiraga na nguo cia ladies nigetha ndiro kambia kuria cia men na kina twana ri niwe akite sector-ini iriku na no urore ona social media ona thoko-ini uria hana andu aria mara focus na product imwe makameka wega biu mena chances nene ya gukinya ikinya ringi na makahingura biashara ingi no aria mara focus maybe na commodity nyingi ni mahuthagira energy guthindika indo cio ciothe na niko kuga hanu wega we starter weke mathabu wega tondu ringi mbeca ciaku ci nyingi ukiambia ri geria tu wikire mbeca ciaku handu hamwe worete kanyamu kamwe utindike tondu we starter mbeca ciaku ti nyingi ndukegehari na mundu urahota gutindika indo nyingi tondu menya aracitindika tondu nginya ena resources koguo ni wega wambe wimenya atiri nginya stage yaku uri hana ukiambia ino ndarie muno mundu wa kwambia umenye muno hari uri kwiragwo huthu niyo ii ukiingira thoko ri huthu niyo ii wamenya hari uri ri ni kumenya uria kwambia he mundu ureyuria atiriri cio hihi thiri ya gukorwo umaintainite brand yaku niki twana na biashara we batwira thaici top cake karite miaka igana turarora mwaka wa kenda right now you're the leading otorewa ugwa kuringana na ngere ni raheirwo tonona maybe carbon iciukite thutha wa mwaka umwe gakora ciguru muno ireka wega but after a year or two ukona ni ciagwa so maybe what is the secret thiri niki ya kuiga ati brand yaku kana carbon yaku it's still at the top okay ne kiuria kiega na mundu ra njerorera ringi twina customer ingi muno maratwirorera mundu rathikiria rugendo na ringi na ngurira na we niyo customer service ya top ke uria ukoragwo hana kana uria ndiraga na customer na still ndikoretwo leading head ciothe kuma ria ndambire ndikoretwo haria mbere ni gukinya ndirakinyire hau na miaka ina na biashara-ini ri to menini ni ugakorwo niwe urigitie ona ndroneka hau hakurigia we mbiro kurigia we ni urona hau riu we zero ri with wa zero no ona riu with wa zero ri ndugukiambia hau riu wambia hau ri riu uthi okahora oka na mundu ma zero uthiaga 1 ugathia uguo
out of 10 ugakinya haria rugongo Yes. koguo ri one ndikoretwo ndi hari iguru kuma rira ndambirie ngwiciona miaka iri tu niguo ngoretwo ndi hau iguru tondu challenges ni nyingi biacara-ini no ugathi ugucicovaga o kahora tondu wi starter na muno ta ithui aria matambetie na capital nyingi ndohotaga gucovu mathina mothe hau ndohotaga ku deliver na ihenya nginya speed ya delivery ni fataraga ukorwo na capital ya kuigana tari tu tudiraga na kwendia migunda ri ku deliver ti undu muhuthu kwendia mugunda no he andu taitu that's not a joke ni undu muritu muno ufataraga we prepare hakuhe mieri 6 mbere nigetha customer agioka kugura ri arakora maundu mothe harireirie koguo nigetha uhota ku maintain hari iguru ri no nginya ungikorwo we no webanga mentally webanga wega biu na wamba wamenya atiriri mbere customer atanoka wambe uria atiriri customer arenda ki ti customer akoka kiria arenda we wambe webange customer arenda ki wahu customer arenda you deliver in time ndarenda undu ungi hatiri otherwise you deliver in time hatiri undu ungi customer arenda atiriri nduka exaggerate thogora hati na jengi thina wa biacara anja ko iriyo no maundu ni mangi ni mari anja igiri kana ithatu no ruga ya biacara anja ko iri imwe you must deliver niwa hingo kwenderia mugunda top care maundu undu ni umwe I must deliver kana ngune mbeca. That's true. Ona haria ona kindu giothe wana ona njora athi kugura iria hwaine nduka-ini iyo ni itho neo iria no wane na mbeca ni itho neo iria ona njokeria biacara kwa riu biacara ndiko ona ruga igiri ruga neyo na we mwene biacara wamenya uguo ri we wamenya ndukareke customer ati ni urakumenyera riu biacara ndiri ati customer akumenyere akumenyana ni murano ati customer ni uramenya atiriri nduranderiwe akumenyere riu akumenyera ni murano koguo ungiamba biacara wambe umenye we mwene biacara customer ni kiarenda maundu mau wibange mbere customer arenda ndibange ABCD customer arenda ndimwererie na ruga ihana ABCD webanga mbere na mundu othe biacara-ini no udeuga no neneguo ungibanga mbere umenyera customer arenda we no watoria ungikorwo we mwihokeku biacara-ini ati we wera customer rucio customer ni akora ndwena kirato namba 40 na nikio akwendaga no amwira oke rucio akora utari hatire ruga ingi ni murano koguo nginya trust na customer icio ni cio key iria cikuiga hari iguru maundu mau nimo magutuma uweige hari iguru ukorwo we hari iguru na siru mundu akiambia biacara ri biacara nyingi ni ciambagia ci njega muno oguo wauga na ndeka research yakwa ri gitumi kia biacara ici nini ri ciambie ci njega ri na ciike wega muno ri hakorwo ona ni uraririo wega na maundu mau mothe ni gukorwo matari mbeca ni gukorwo biacara ci nini nona no ciana ciagia mbeca ciagia na macuci ri maybe mono uyu ngiri makaga taste ya customer igacoka thi tondu ni marona ni marendia muno riu customer niyo maramabatara mbere niyo mabataraga customer riu customer niyo mafatara riu thiri ya guikara hari iguru ri ni hindi ciothe ukorwo we niyo bataire customer biacara na inene atia customer ngiambia gugubatara graph yaku ni ambia guikuruka kahoro utakumenya koguo ingiuga nigetha maintain biacara no nginya ungiikara toria wikara muthenya wa mbere wa hingura biacara iyo hindi ira wanyotagira customer ukamuria ukamuria no bakinya mucii no bakinya ugathikiriria customer kindu kiu ndirakwendeire kihana atia koguo thiri nene ya mundu wa biacara nigetha wikare hari iguru na ni ndirakwira out of ni ndireka uguo tikuigua na mundu ndiraigua thiri nene ya biacara wikare hari iguru ni wikare toria waikara muthenya wa mbere wa hingura hindi ria wabataraga customer no ti customer wa gubataraga nikio tiragwo customer is always right. Customer is always right. Always. Ona ngioka akurume ri we wikirire ndugacokie we wikirire we wikirire okay. Mary wa Kameme TV ngioka na urathoma Facebook ni Kameme TV Kenya tukuririkania tetwe live angiko wina kiria o giothe na ututumire mweno ucio kana WhatsApp ito na namba ihauthi wa gicisho giaku CEO kageni tiragwo biacara ikoragio ni customer ya moka magagutumira referrals tungika atia tondu nitirago the best marketing ungikirwo no customer uria wanakugurira athia kiraga aratake how tungihota atia gutigirira ati customer o woka ni wa muserve na njira njega na ni akurehera referral.
Okay, nĩ kĩũria kĩega na method ĩrĩa hũthũ mũno ya kwendia nĩ through referrals, na method ĩrĩa still ĩ raithi mũno kũhũthĩra ya ku advertise nĩ through referrals. Tondũ one referral ũyũ rĩ nĩ agũthiĩ kũrĩ arata ake mamuone physically na ahote kũmatarĩria na mamwĩhoke gũkĩra ũrĩa we ũgũrire kũrĩa ũgũrire mangĩkwĩhoka. Koguo mũndũ angĩhota biacara-inĩ market ĩno ya referrals ũthiĩ wendio nĩ andũ arĩa we ũsatisfyĩte, ĩyo nĩyo marketing ĩrĩa njega mũno. Na nĩgetha wendio rĩ, tondũ mũhũthũ kwendio nĩ customer aku, kũrabatara ukorwo we mwehokeku mũno nao na o deliver o nguga maũndũ maya mothe nĩ gũkuana marathi makuanĩte. Tondũ nĩgetha mũndũ athiĩ kwendia rĩ he maũndũ maingĩ mũno, nginya quality nĩ factor. Ndũngĩthiĩ kwendio nĩ mũndũ na arakwenderia kĩndũ gĩtakinyanĩirie ikĩro, nona koguo no nginya we mwene biacara wambe wĩbange na harĩa mbere o make sure indo ciaku nĩ ikinyanĩirie ikĩro, o make sure mũndũ ũroka gũthimĩrwo cukari nduka-inĩ rĩ kilo ĩmwe rĩ hatinaga gramu cigana ona harĩa nĩgetha nduka yaku ĩthereme wega rĩ. No nginya uko na nĩho turauga nginya quality kĩndũ gĩkĩ ũrendia rĩ kĩhana atĩa. Iria ndũnekĩra maĩ, iria ndũngĩendio nĩ mũndũ wahu eko iria rĩaku rĩna maĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwendia. Ũkuona atĩrĩrĩ mweri wa mbere wahingũra biacara rĩ nĩ yakĩagĩrire nĩ yanyitanyitire. Kuturuga for example mũndũ endagia iria rĩngĩ meria mwaka wa mbere rĩ no endagia lita igana o rĩngĩ o mũthenya, no rĩngĩ wathiĩ ũthũkĩtie iria rĩrĩa rĩ rĩgathiĩ rĩgwĩte rĩu nĩ lita 80 rĩu nĩ lita 40. No nginya ũngĩũria gwathire atĩa, arabu thĩinĩ wa biacara wahu wathũkia nĩ wathũkia. Angĩkorwo nĩ ũrekĩraga iria maĩ ũria raithi uga kwambia ũcitikambia gwĩkĩra maĩ ona waretiga gwĩkĩra matigacoka. Trust nĩ yathira. Trust ya biacara yathira nĩ ũritũ mũno kũmĩcokia. Koguo biacara-inĩ ũrĩa njĩraga mũndũ rĩ kwambia harĩa kĩambĩrĩria, tondũ thĩna wa mistakes ya biacara cicoka gũkorektĩka no hũthũ, ti ũndũ mũhũthũ gũkorect mistake ĩyo. Ti ũndũ ũngiuga nĩ ndahĩtĩte ira nĩ core rĩu iria rĩtirĩ na maĩ rĩthũkire nĩ rĩkire atĩa nĩ rĩthũkire. Koguo kwambia harĩa mbere ũgĩceta rĩ seta biacara ũtarĩ na tamaa, iganĩra na kĩu ũrona ũcio ũthereirie atĩrĩrĩ niĩ mwaka ũmwe ĩrĩ ĩroka ngakorwo ndĩ harĩa igũrũ na niĩ wahu biacara ya Top Care nĩguo twamĩcetire. Tarĩu tũkĩambia rĩ tũtirĩ na customer aingĩ, customer marĩ anini mũno. Ithuĩ nĩ twatindaga na customer erĩ nginya hwaĩ-inĩ agoka ngamũtwara agatwarwo mũgũnda ona tũgũthira njio nake no ndĩramenya haha tũrarangia na kĩ na kĩrĩ. No harĩcoka njĩre atĩrĩrĩ ndĩna mũndũ witũ ũngĩgũra kĩ mũgũnda ũyũ, ndĩna mũndũ witũ ingĩgũra haha neighbor haha ndagũra. Koguo customer no nginya ũngĩrora nĩgetha customer ũkorwo nĩ akwĩhoka mũno na product ciaku nacio nĩ ikinyanĩire ikĩro. Good. He kĩũria he mũndũ gũkoretwo akĩũria kana nĩ wega ũkĩambĩrĩria biacara ũyũ nĩ starter ũkĩambĩrĩria biacara whether it is okay gũkorwo ũkĩendia different products. Okay, ĩyo mataga no rĩo gũ set up from harĩa mbere na research iria weka research iria weka na bado nĩ mataga na maybe ũrĩa wĩbangĩte na capital na angĩkorwo nĩ biacara njerũ nĩ wega wambie na maybe biacara commodity cigana ũna varieties cigana ũna nĩgetha customer for example angĩkorwo nĩ thimũ ũrendia kuona thimũ mũthemba ũyũ angĩkorwo nĩ charger ũrendia ndũgakorwo na mũthemba ũmwe tu ũkorwo na mĩthemba igana ũna nĩgetha customer ũyũ gũka rĩ akongia wĩna gĩkĩ ndũkauge ndũrĩ ndakarathi hau ha neighbor. Koguo nĩ ingĩ advice mũndũ wa biacara ũkĩambia biacara rĩ nĩ wega ũkorwo na commodity cigana ũna na still ndũgacoke mũno. Hau nĩ ndakwĩrĩte video nĩ ndaiyĩire mwĩroreri mũno ũkĩambia biacara tondũ nginya kũrĩa ground tondũ nĩngwĩra nĩ thiaga ground na andũ maka inbox mũno makanjũria makanja ndĩna stock ĩkomete ngamwĩra atĩrĩ ũgĩcoka harĩa kĩambĩrĩria rĩ tiga gwĩkĩra stock nene. Na ndakwĩra for example na charger ũkĩambia rĩ ndũkahingũre nduka yaku wĩkĩre charger cia Samsung maybe wĩhorie for example no nĩkĩ ũrĩa ũgũka rĩ wahota gũkora atĩrĩrĩ kundiga kũhũthĩra ona
ritwa rĩa kamboni akuhuthire type C ndukahingure nduka wikire type C theri wahota gura customer akuothe ni iPhone oya ndiga nirona ndukahingure nduka wikire charger ciothe normal othe mahota kuga atiriri wina type C koguo tukiuga atiriri ukiambia biacara ri ikira maybe charger ta ithatu na stock yo ndugekire muno nigetha ona irathi muno ri ndakwirire no nginya ngakona kile itagwo reserve capital uko ayiko biacara kwenda kwambia na ngiri igana ri ndakwire utigie ngiri 20 uigeta ciikaci nige watiga 20 ciake nigetha rira biacara no yathi na mbere ri ni uronaga atiriri charger ici cia type C riu ni irathi muno ukongongere ugakunya mbeca iria batigite kaci haria hau ni twatarire muno hindi wengi very true kwihoka mireri wa Kameme TV ni uraririkana uwo ni twerirwo na kamwira tuthiete break CEO jitikire nyamba imenyithie mireri wa Kameme TV ati tariki 22 orondu mena tariki 23 kamboni ya Pwani Oil Kameme kayuka muingi ni maragucerera matura ma Murang'a mwena wa Kangema kuria makanyitanira na arimi othe aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukunia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari very soft matigagira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega o ndingikorwo ngihitha iria oho Pwani Oil ni magakurehera Ama Energy neno ni supplement njega muno ihea ng'ombe yaku hinya na ugwe gatigirira ati kahe mwiri wayo hinya ne kongerera kindu gigwitwo production ni tariki 22 orondu mena 23 aikaria matura ma Murang'a mwena wa Kangema ndana cihadite wega thinashra na 27 twambe twikiria tuko tugicokereria kahinda gatari coho Kameme TV. Tariki 22 na tariki 23 Julai kamboni ya Pwani Oil na Kameme kayuka muingi nitugacerera matura ma Murang'a Kangema kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria oho Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kuhotomia mamwe ma maũndũ maya hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you mireri wa Kameme TV ni twacokereria na ngumenyithia o ringi ati tariki 22 orondu mena tariki 23 kamboni ya Pwani Oil orondu mena Kameme kayuka muingi ni maragucerera matura ma Murang'a mwena wa Kangema kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka ukonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maya maguta maria makoragwo mari very soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni yakamika na njira njega na ndinahitha iria oho Pwani Oil ni magakorwo makureheire supplement itagwo Ama Energy ino ni supplement ikoragwo ikihe ng'ombe yaku hinya muingi fio na uguo gutigirira ati ni yongerera production date 22 orondu 23 mweri uyu wa mugwanja gwa kahinda gaka mireri wa Kameme TV ndamenyithio ni okay
Alright. Thini wa studio tuna CEO wa Top Care twathira mbere na kwariria horo wigie biashara na tukiguteithagiriria muhuri wa biashara we gikorwo na kiuria o giothe kiegemaine na products iria urakoragwo ukiendia twi haha ni undu waku. Facebook ni Kameme TV Kenya, thini wa page yakwa wa Kareithi rondo mwena wa WhatsApp na namba itu i hau thi wa gicisho giaku no korwo ugithi na mbere na gwituria. CEO, muhuri wothe wa biashara ahura biashara na kanya na itanya ni akuona faida, no riria faida no yonekana maybe ahau niho aingi makoragwo magifeel tondu matioi faida no ni macoke meke atia nayo na most of the time ugakora ni misuse to a point riria agia na mahitaji mangi ukoraga aroya besha ili ifati gukorwo thini wa biashara. So how do you go about profit iria rona? Okay, ni kiuria kiega wahu na andu aingi biashara-ini no meyoria kiuria kiu na hindu ingi wahu ni ndakwirite tari mundu wothe wi thini wa biashara na gutire biashara nini na nene. Biashara ni biashara undu wa mbere na niho ndaugaga mundu angihota thini wa biashara korwo na account igiri. Expense account iyo ni urahura biashara nayo o muthenya ugeka mathabu tuge wina till number wina pay bill for example ya bengi hau no handu mararihira nduwe yo biashara no cihoranio uri othe ungihota hwaini weka mathabu ri for example iko sales yaku yuma 10,000 ri wendia 10,000 umuthi weka mathabu faida yaku ni 3,000 kana 2,500 ni tu advice mundu mbeca ici riu eheri account-ini yo ucige kando na waiga kando o muthenya ri ni advice mundu ri mwico wa mweri ageka ithabu ukona ndona faida yake biashara yaku ya nyeni na marigo uraruta ri mwico wa mweri wona faida yake tondu ingi ndurutaga we wiki ringi no andikite mundu hau nigetha riria utari thoko nigetha riria wathi thoko ni arakurutira nigetha riria hoka customer ingi hwaini ni murateithania mbeca iria ungithi wikite haria muthenya ringi 2,000 2,500 no kandika handu ibuku-ini ukauga umuthi da faida yuma 1,000 yuma 2,500 ni 3,000 no kuhota nginya guthoma atiriri niki irambata 3,000 na rimwe ni raikuruka 1,000 ukona atiriri weekend niguo ndirendia muno koguo githi kuoya nyeni ciaku thoko ri weekend kuoya nyeni ki ndugakorwo weekend nyeni ciaku irathira thaa 11 ugakena atari wi sawa no stock no ira wekirite Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday nona koguo ndocio urakwira atiriri wina account ukiga mathabu ri ni urona atiriri Sunday ngira wikira nyeni nyingi na marigo maingi ri thaa 11 hwaini ngako hingite no ko wina stock nyingi ri ona andu aingi makugura nginya thaa tucio tuku na faida yakwa ko njega koguo riu faida yo ni turathiru tugekera mathabu na nie neho riu Top Care ndaingirire ni no advice mundu ndorete mwena wakwa haya riu he maundu mere ngika na faida eno basi wacokaniriria ri mwico wa mweri wa ruthania waika mathabu maku ri uri he murutu wa wira we wirihe kindu faida iria watigia ri ungenda kwa ndandura biashara yaku riu niho kumiandandurira biashara no rambetie na 100 rimwe no metwe 120 tondu kuingira account-ini iria urume 20 wike kindu gitagwo kuri stock wongongerere riu nona wandandure biashara iria mbeca ici riu ci haria ri tondu faida ri riu niho ndauga ingiingirira mbeca icio riu ngigwa wahu ni ukugura kamugunda ri ukugura na mbeca iriku tondu ni no ko ni nyendaga migunda wahu ri ni ndaraga muno mundu wa biashara ndagake kugura mugunda na mbeca ici cia stock ndukoe milioni yaku 500 makureto undehere ni kwi handu tukinyaga na nikio ndakoraga atiriri ona kwi hindi uranjuragia nja wa office ukanjuria uranjuragiria nja ya studio ukanjuria atiriri kari kikirato mandari andu a biashara ndame ukatwaranirie ngutare niwe ndoria nginya mundu ate mbeca ici tondu wanjira ni biashara uhuraga ri ndi faida kana stock wandehera no anyita tondu wandehera stock ndukagurira kia broti rigi ndukagura iyo niyo ya mbere na ya mwico no ngigurira na faida ri
na ngotware o kahora faida-inĩ ĩno rĩ tondũ ĩraikara ĩgĩũkaga no hate nginya kũndĩha ndĩire na nĩko kũgũra top gear wahu rĩ he mũndũ ũrandĩha ndĩire he mũndũ ũrandĩha weekly o kahora na mũndũ ũrandĩha monthly arahota kũndĩha ũguo na mbeca ici arutĩte ku nĩ faida ĩrĩa na ndiragucia na mwana wakwa atĩ tondũ nĩ ndendie mũgũnda ona ko atĩ mũgũnda ũragũra rĩ nĩgakari ũrenda kũgũra rĩ ndũkagũre na mbeca cia stock ona mbeca ici ciaingĩha atĩa ndũkagũre nacio ĩka mathabu ũgũre na faida ya biacara ĩyo. Well answered. Sio wakora nĩ biacara yaku nyũkaga haha no gatwĩra product ĩrĩa we wendagia ĩrĩ mũgũnda toka gwaku nĩguo finance nĩ bengi na kũrĩ na andũ angĩ mararuta mawĩra matiganĩte tiga macio ma kwendia mĩgũnda mayũragia kana hihi bengi rĩ is there a way ĩngĩ finance biacara ĩno ndutaga? Okay. Biacara thaici wahu mabengi nĩ maingĩhire na macako makĩingĩha na institution ingĩ cia gũkombithia mbeca ona andũ kĩũmbe no makombithagia mbeca magetia na interest rĩu wa biacara tũtanagweta kũrĩa ũngĩ finance ona kĩrĩ he kaũndũ kangĩ kamba goka haha ũkĩenda kũingĩria mbeca njerũ biacara-inĩ yaku mbeca njerũ ndĩramina tiga iria wambetie nacio rĩ ingĩ igũka kuma na nja amba wĩyũrie ciraingĩra atĩa tondũ mbeca ici nĩ ta kũgũra ũrenda kũgũra haya mbeca ici cia ũrakombithio nĩ bengi sacco na andũ aya othe rĩ nĩ gũkwenderia marakwenderia rĩu tũkĩingĩra kĩmbeca-inĩ kũgũra no rĩu na gũkũnja o acio maheanaga mbeca icio rĩ maugaga nĩ gũkombithia no nĩo marauga rĩu ũraciamũkĩra rĩ gweta nĩ kũgũra ũracigũra mbeca icio ũrore cost ya gũcigũra ĩhana atĩa uge atĩrĩrĩ ndenda kũgũra 100 rĩmwe ndehe biacara-inĩ 100 rĩmwe ndĩrenderio mbeca cigana na nĩho tũrarora interest koguo rĩ nĩ wega ũrorete rĩrĩ ũkĩrehe biacara-inĩ mbeca cia na nja mbeca iria cina favorable interest ĩtarĩ igũrũ mũno tondũ wagũra mbeca goro cigũka cirĩe nginya icio ũrarĩ nacio koguo ũtanarehe mbeca njerũ na nja ambarore ũracigũra mbeca cigana mbeca icio ũrarehe nĩgetha ũrehe mbeca iria biacara-inĩ cina interest cia thĩ nĩgetha mbeca ici cioka biacara-inĩ rĩ nĩ ũkũhota kũrĩha rũni rũrĩa na ũhũthũ. Haya ta rĩu ithuĩ top gear rĩ niĩ mwena wakwa rĩ andũ aingĩ nĩ ndĩmanyitithanagia na bengi na saccos mageka bank financing makagũrĩrwo. Haya ngĩtara andũ arĩa me biacara-inĩ rĩ onao rĩ biacara-inĩ ciao rĩ no mafinance bado ta rĩu nginya mũndũ na gatuka kanini rĩ ũngĩkua marĩ rĩngĩ na wĩ sacco-inĩ rĩ kana bengi rĩ no ũthikuo woe karoni kanini na wahu hĩndĩ wengĩ nĩtũrire andũ atĩrĩrĩ ũngĩhota ona ĩko cash flow yaku ĩhana atĩa na rĩngĩ rĩa mbere ũroya roni make sure roni wa mbia harĩa thĩ no wamba woya 50,000 wekĩra gatuka-inĩ gaku wona ũrĩa cia gũtwara ndũgathiĩ bengi kana sacco wĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa 5 million mauga nĩ yũke nona milioni ĩrĩa yũke ĩkũrũnde igiwa na nĩkĩo twarire andũ ambia harĩa thĩ ambia 50,000 rĩa comfortable thiwa batĩte kahora hĩndĩ ĩyo roni rũrĩa rũtigwĩka atĩ no watengerera mbeca na mbeca icio ũrega kũrora nginya ũrĩa wacigũra we na biacara yaku mũhotirwo na mbeca icio tanacioya. Ndirikanaga tũkĩambĩrĩria tabarĩra he hĩndĩ wakwetire no gĩtura he bata kuoya rũni tondũ nĩ kũrĩ rũni rwega na rũru so hakinya nĩ mũhũri wa biacara rũni rwega nĩ rũrĩkũ? Ndahutĩria igũrũ kĩũria-inĩ kĩu no rĩu kĩu nĩ deep rĩu kĩu woria nĩkĩo deep mũno na nĩ njũĩ mũndũ wa biacara nĩkĩo ũreyũria rũni rwega nĩ rũrĩkũ anja no ĩno ngũtarĩria haha thutha ndauga rũni rĩ we ũroya rũni rĩ ruga ĩyo nĩ ũrĩa ũrakũne nona atĩ nĩ rũni ndĩroya ĩyo ruga nĩ ũrĩa ũrakũ we ruga njega nawe rĩ we ũramũkĩra nĩ rĩrĩ mbeca ici ndĩrenderio mbeca cigana ngiri cigana ndĩrenda kũneo nĩ sacco rĩ maranyenderia mbeca cigana ngiri cigana ndĩrenda kũneo nĩ cairoko rĩ aranyenderia mbeca cigana amba weke mathabu hau nĩgetha weka mathabu hau rĩ wambe wĩtĩkĩre tu gwĩkĩra raiti mbeca iria ũrenderio raithi tondũ mbeca wenderio goro ciũke biacara-inĩ ũgũkora nginya tiga baida ĩno ũrona rĩ ndĩiganĩte kũrĩha interest theri ũtarĩhĩte rũni rwa mbeca irĩkũ koguo ũndũ wa mbere gũtiramata nũ ũrakũhe mbeca bata interest nĩwe wĩ thĩ mũno nona ũndũ ũcio ũngĩ ũrore security ya mbeca icio rĩngĩ mũndũ wakũne rĩ wahu rĩ hihi no akũguthũkĩre agũtahe
na ihenya na mutakwa na nikio institution ine njega gukomba mbeca muno ni ria registered tondu icio ni regulatagwo muno mundu ndangikuhithukira akutahania uguo ni kuri mitaratara mirikiru muno nona koguo ni wega urore ngarama ya mbeca icio urarehe na in case ona ringi default ri ni mundu mungihota kwaraniria in case ugethua kuri hari ni handu tari ungikomba bengi na SACCOS ri ona uri realize atari ndaugete nguriha ngiri 30 mweri no ru ni ndiona ngiri 15 ni uthia woke yaria bengi na SACCOS ringi ndio cairo kuria mwana cairo ko ndakorwo kuo muno rucio ndikwaria muno koguo ni wega uingirie mbeca tu biacara-ini ina interest cia thi na iria registered. Good. Mweru wa Kameme TV twiragwo muge ni mutare na rukwa ihinda riri ukiri mutare kwa ihinda riri kwa ndagika nini tu tuguthii na mbere na kuhumuka na kwa ihinda riri tukwamba kuhumuka mwena wa FM na tutambe tukinyie kou ndagika ciganona tukorwo tugicokereria Nakata Noi rimwe na rimwe tuheaga andu advice haha makaiga it's like we don't know amo ato mundu tu maiga ato mundu tu nidironete riri just the other day nidironete guku social media mundu uroruraga na kwa twika ati ni akuire nikandironete kwa twika ati ni akuire thutha gwikirirwo mekagirwo ki magakua arume dawa mucere yes kudungwo arari mudunge na bisaidi rona nagio amurora ri he's not a young man. Yes. No, he's not a young man. And even the lady uria kuratuika legendary ati ni wamwikireire ri she's also not a young woman. Yes. You get it? Na agicoka akionekana guku akwireire nako dikio horo cio rio thiete na mbere no haha riria tuikarite haha mehinda maria tuikarite haha katari no we wanzi na ho ni tugwetaga ndeto yo ati arume ni angi na ni angi na nuthu wanyita ni angi naki na nuthu na wakati zimeshika they can go to any level and they can do anything when they are intoxicated. Yes. Ne ule tajira ati na tutura tumeraga tukamera atiriri ni tumuwe tunawajua sana. You get excited. You see as a nice woman, you get excited. And you think that she's holier than thou. Ukauga ate aumete ko gicagi okay agukenie. Atiriri mundu wikarite hari wikari kirabu wikari aikarite una kiri aranywa gacoiga agakuma na guku nje kagathagiririo timu ici nene cia hotari ndu akona ni kwaranywa ri tukaga twiri twa girini ri ni wacoka wa mwapu we thiine wa kirabu kiu giothe ri we nowe wona wi mundu wina munyaka muno very lucky man thitiguo and then you approach her now most of the time when you approach her those girls are very receptive. Ona no muri atiriri kwani umekaa peke yako ukaigwa kwira atiriri nimekaa peke yangu juu sina mtu wa kufanya nini wakukana yes and then you sit down ukamuria can I join you yes anakwambia well please welcome ithetiguo ule no ngai no agutaithia rakatuga ti ngai saitani no agutaithia akonda renda waibike akwikira ngai au niki rakatuikire saitani tondu maundu macio baruta ni saitani ukoragwo no ukoragwo anyitite steering saitani ri we mwene ri no akorwo ati muthenya ucio ndarenda wike atia waibike ndarenda umagare kumagara ni gucoka kwa baba mundu uria gukunengera hau kana uria kuona ri akorwa ni expert ni arutangite wira ucio ihinda iraya uri thina ukaga riri unengerwo ikangarero rithongithie ngari kana onengerwo kamagira wa mucere no guthi mandu Arondira mundu mwega na maikara hona nginya wamwitiria na nginya wera weita arugamie biro yake ni we no uragura riu exactly ni we riu we oni magacoka magakorwo ma experience yake areruta nawe ni kwiruta areruta ngoro kwena cio indo ena cio no
ithimire ithimi cia dosage yes hana ithimi cia ke cia dosage ndari wanyita yes aria manekerirwo ri aria manekerirwo kaingĩ na kaingĩ maguthagirwo o kũu irabu-inĩ namba nene iguthagirwo kũu na tondũ rĩngĩ ndawa ici itikĩrutaga wĩra immediate rĩrĩ mũndũ agakũrukaruka mwĩke atĩa muthie mume kũu rĩu muthame kũu muthie handũ hangĩ thĩtiguo na ndametigĩrire andũ acio he hĩndĩ magũthĩte mwarimũ na wakiri marĩ erĩ hamwe na magũthirwo nĩ mũndũ ũmwe acio nao ndimenya thĩna wao warĩ kĩ tiandora guthoma aca tigithomo aca nĩ ta meno yaku rĩu rĩ nĩ wakĩrutwo hau na rĩngĩ rĩ mũndũ tondũ nĩ mũndũ ũtaramenya wega hwoti rĩ kwĩrĩ angĩ ona wanakora atĩ mũndũ ũcio arakũrũgamia bara kana agakwĩra ĩhĩ tũtonye hana ngũre kĩna ndĩtiguo arĩ in the process ya gwĩka atĩa ya gũkũiya harĩa arenda gũkũiyĩra you are getting it harĩa ũgũkũringĩra harĩa ũkũgũthĩra rĩu ũyũ ũrorũraga gũkũ social media rĩ ngwĩciria acemanirie na mũndũ woya ngari rita rĩa mbere amĩingĩririe rũĩ mũringĩri araingĩre mũndũ ũcio acokire kũrogotwo na gũkũ na ũgatuĩka nĩ kĩ nĩ ndawa ekĩrĩirwo ũgatuĩka nĩ ndawa ekĩrĩirwo a prominent person nĩ ndawa ekĩrĩirwo rĩu rĩ nĩho ngiraga ngoria atĩrĩrĩ arume nĩ marĩ ka problem tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ũme akĩnyua handũ atanyuaga nĩ hinya mũno atĩ ũkore mũndũ ũcio aingĩra handũ atanyuaga na kaingĩ na kaingĩ kana mahinda maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũme ũcio rĩngĩ ena mũrata most of the time rĩngĩ ena a friend rĩ harĩa atonya ndĩtiguo ũrigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia tarĩ ingĩtuĩka atĩ nĩ niĩ na nĩ ndenda mũndũ na nĩ tuonana ngwĩre ĩkĩ kwĩre atĩrĩrĩ rĩu rĩ niĩ ndĩ haha nĩ hondĩ wanyita wonaga andũ acio moyana wacoka rigagwo mathiĩ kũ ola twacokora nĩ maga wa maga tũranagia atĩ ĩka tathiĩ kũ mokerera mũndũ na mauma nake haha mathiĩ tũgĩcoka kũigua ũrahũra thimũ Sunday wĩ mũtaro kuma Wednesday ũrahũra thimũ Sunday niĩ ndamũtigara maũndũ marĩa nyonete atĩ ngomewera njire kũnjia atĩ uga ona mũnyaka nĩ ona mũnyaka ona mũnyaka nĩ no nĩ araburice kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ thimũ-inĩ na araingĩra bengi no rĩu wega yakwa ndĩkorwo njĩkĩrĩte limit ũkaiguaga atĩrĩrĩ ũiguaga mũndũ akwĩra atĩ acirutĩte nginya ũmũthĩ thaa 8 no aruta Yes, tukihomoka na man Simon na Katak mwena wa FM tuthi na mbere thĩinĩ wa studio mwena ũyũ ũngĩ wa TV tũrahomoka na wahu wa Karithi tuna CEO wa Top Care Mr James Macharia tukĩrĩkĩrĩria ndona twina ndeka o tainya CEO hedo makoragwo mandĩkĩtwo mawĩra marutaga thĩinĩ wa maobici na oho gakora mũndũ ũcio ena biacara yake no gakora andũ acio kaingĩ matangagwo nĩ andũ arĩa mandĩkĩte wakora behokera mũndũ biacara no gũthira ũrathira gũtirĩ baida wonaga hihi nĩ structures irĩkũ mũhũri kana mwene biacara teo angĩiga gũtigĩrĩra onokorwo ndarĩ hau ndarahota kũmĩmanage o mũthenya kana gũkorwo ho at least he kĩndũ arona nĩ kĩũria kĩega wahu na kĩũria kĩu mũndũ e biacara-inĩ mũthemba ũcio nĩ ayũragia mũno na gĩkamũritũhĩra na ti kĩhũthũ ona ndagĩcokia no kĩritũ kĩo he mũndũ ũrĩa wĩ biacara ya mũthemba ũcio tondũ availability nĩ factor tũkĩambia biacara harĩa mbere nĩ ndakwĩrĩte nĩgetha biacara ĩhote gũ pick up wega tondũ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ rĩu ĩno nĩ ndege yũmbũkĩte na ndĩ na hinya ĩkĩũmbũka harĩa na hinya nĩ availability koguo ndege ĩno no ĩgĩthiĩ kũrĩa igũrũ
ina tumathina tuingi koguo no agerie no ni 50-50 kuiga kindu ta system akahota ku manage stock agakirwa stock we hana ta area nayo tondu availability niyo factor igana kwa igana biashara-ini ikiambia ringi aikoni branch urahingura tondu already ni usetete maundu maingi ndubataranaga muno no ukiambia biashara na nikio biashara icio wahu mundu atari available ne iremagwo ne gwetiria challenges tondu challenges ya biashara ni nyingi muno biashara imwe cio ne iremagwo ne gwetiria no ngihota maybe wikire systems ya kuigana no hote ku kurora haria thiini wega biashara no ihote gwika wegega no ngikorwo nduri urehoka tu miario mitheri ka kire kiandike hari ibuku-ini no wikore biashara iyo wambitie wina stock ya 500,000 we 400,000 riu weigana na no waigoroka nginya no aremone kuriha bills ciaku sio tukirikiriria gwenda waririe boy child specifically ureyuria akoimirira ko turite na wira wa mjengo wira wa moko arageria kuhangania kwihurithania na ria thondeke uboco wake wa muthenya no agakorwo na mbeca iria arona ndirahota gukitira family yake na we mwene na mahitaji make kiugo tu kimwe kia mwihoko. Okay, ni kiuria kiega wahu na oria society tuko turorete boy child iguru niyo head ya family na boy child ingimwariria ni wega ndimwire gwitumane compulsory mwana uyu ungi no tuge ti compulsory muno no mwanake ni witume kana witume hatiri undu ungi koguo ni wega witume na still ndugaikare idle na muno andu aria makina maratathi ta ithuĩ wahu ndukauge ni wathomeire kina wikare uguo wihoke wira uria ciarirwo ciakorire wacu mugunda witume piu na still ona kwihoka Ngai tondu Ngai niyo heana indo ciothe ngirikiriria wahu uguo gukwete hau mbere andu aya mathikiriria rugeno wahu ni customer akwa muno na hari andu 10 taru mwana wa Juja andu 7 mako magurite nani ugiga andu 10 Juja farm ugiga andu 10 Kagundo road andu 3 magurite nani ni ngatho macokeria ni uguo manyitagirira ndoka haha wahu customer ni mahuragira andu ni mahuragira thimu muno makanjuria macaria wina ki hihi uguo watariria ri hihi he kindu wina kio kuria Juja farm hihi wina kio Kagundo road ringi mundu ungenda mataro maya kana nginya kiria ndiraga nakio uhoro wa properties no wahurire na beno ya kuria office-ini 0708 00009 ona ungenda nginya mataro ma biashara no mirire kuria Facebook-ini yakwa na TikTok muno njitagwo James Macharia CEO Top Care na ndekiria kuga wahu haria ngoragwo office yakwa ikoragwo haria Roiro handu hetagwo Greek Towers na wakinya Rwai wahu ndiuka ni Rwai town riu wakinya Rwai town ndu akiona bengi ya Equity haria ri ndi opposite Equity Bank ndina office hau bado ciandikitwo Top Care Labs Kenya thengio muno wahu ni kuhe kahinda kau na still muke kuria office-ini citu twaranirie na ciuri cingi ciothe njokerie office-ini koguo muke office-ini kana mundu ahure na mbeo ya 0708 00009. Asante sana nitwake na CEO Ngai akurathime. Asante. Thank you mireri wa Kameme TV tumana ihinda riega na ni mwihoko wakwa hario kaundu wa thoma ni Ngai kwendithirio hotani thiini wa biashara yaku urori magukumia kiria wahutia gigatherema hau niho tugukinya tabarira itu ya muthenya wa umuthi kwa ihinda riri gutiga moko-ini ma Kimani wa Ngonjiri nigetha kumenyithia kiria matitinda magikuhaririria thiini wa metha ya mohoro ni jituko wahu wa Karithi. Have a good night. Alright, ndiraririkana ni my producer ogwitwa Devi mireri wa Kameme TV nguheke menyithia giki ati tariki 22 rodome na tariki 23 mweri uyu wa July kambuni ya Pwani Oil Kameme kayuka muingi ni magagucerera matura ma Murang'a Kangema kuria makanyitanira na arimi othe aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari very soft matigagira ati ng'ombe yaku ni yakamikana njira njega undu itangihitha iria oho ni magakurehera Ama Energy ino ni supplement irahe ng'ombe yaku hinya nigateithia ng'ombe yaku ikongerera kindu gigwitwo production tariki 22 rodome na 23. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa
muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia